Ada icigo nene cia migunda. Na ile shida kubwa tuko nayo ni shida ya fertilizer. Fertilizer iko juu sana. Tunaomba tu fertilizer ishukizwe, tuingie kwa shamba tulime. Sisi mazao tupate. Sisi wakulima wa Mwea hapo ndipo tumesimamia. Sasa fertilizer ishuke. Tunatumia 8,000. Alafu wenye kutoa mchele kwa nasari wanalipwa 500 na ni watatu. Hii kazi rahisi. Hatuamini ni kazi rahisi. Sauli mchele fertilizer kombe ikali kabisa. Hata watu watokoi. Ijaribu tuangushia fertilizer. Ona gutwika thirikari ni iranire kugathika mitaratara mirumu yoremi o ndumwe na thoko ya mucere, arimi aya marakaya ni kugurirwo mucere na thogora wa thi uri utaracokia thogora wa kulima. Hii kazi ya mchere ni gumu sana by the way. Kama eka moja kama huna giri 10 huwezi ipanda. Hii kazi yetu ya mchere ni gumu sana. Tukipeleka mchere kwa soko, mchere wetu unanunua bei rahisi sana. Sasa tunaomba serikali itununulie mchere na bei inayofaa. Girifotera Inoro TV getwa Karo Kenyugo Mwaura. Kuna mchere unarudia. Aikari matora maige ma kaunti ya Marsabit ni magomeirwo ni kigiriko kia ng'aragu ni undu wa wagi wa mbura. Ikundi riheanaga uteithio riu ciugite undu uyu wahota gucungiriria ikuo makinya ma naihenya magakuoyo. Ng'aragu nene iria ikoretwo igumeire icigo cia Laisamis na North Horr county-ini ya Marsabit hamwe na thogora wa muturire kwambatira na njira nene ikoretwo iri thina munene kuri aikari a matura maya. Undu uyu niguo uguciriirie honge itiganite cia guteithia muingi iria ikoretwo igitambia uteithio wa mutu, mucere, maguta hamwe na indo ingi cia mahuthiro gwetio uteithio wa thirikari hamwe na andu kiumbe niguo kungethanira na thina uyu utaneheriria makiria. Maisha imekuwa ngumu kwa binadamu hapa nchi yetu hii haswa ya Kor, hii Kor Ngurunit Ward, tuko na taabu kabisa. Na kwa kweli gharama imetushinda ya maduka. Tumeumia sana. Watu wanaumia sana. Wale walemavu wanakaa tu kwa nyumbani. Hatuna chakula, hatuwezani hata kwenda kubeba kitu. Tunabebewa na tunashukuru sana CHWC World Service. Tunasema asante kwa ile chakula mlitupea. Akiaria ari itura-ini ria Laisamis hindi ya kuheana uteithio kuri family ngirinya, afitha murugamiriri wa gikundi gia guteithia muingi kuma bururi wa Canada Michael Kendago augite ng'aragu ino yumanite na wagi wa mbura gicigo-ini giki kwa makiria ma miaka 3, akiuga ati ciana na makiria iria iri thi wa miaka 5 nicio ihutitio ni thina uyu makiria. Based on the reports that we received from National Drought Management Authority, we realized that this is one of the worst affected areas in Kenya, based on the integrated phase classification system. They are in IPC 4, which is an emergency phase and also worsening. Maafitha awathani icigo-ini ici matariirie guoya wao makiria ruhonge-ini rwa githomo kuona namba nene ya arutwo ni matiganirie githomo na kunyitanira na aciari kureithia mahiu mao kundu kuraya riri amwe ao na aria mathiaga uraihu wa makiria ma kilomita 10 makiaga hinya na kuremwo guthie thukuru. Hapa kuna watoto ya shule, watoto ya primary, wengine hawana chakula, wengine wanaacha shule kwa sababu hakuna chakula. Na in fact ime affect education, elimu kwa njia moja au nyingine, lakini watoto wanajitahidi. Mtoto anatembea 15 kilometers from home kuja shule bila pengine hata chakula ya asubuhi nyumbani, na anakuja shule kusoma, na tena alasiri hakuna chakula tena, itabidi huyo mtoto aende atafuta chakula nyumbani, na sasa inaleta shida. So that's why watoto wengi wanakosa hata nguvu ya kuja shule kwa sababu ya kukosa chakula. Kuringana na chifu wa itura ria Namarei, gicunji kia makiria ma 60 kia arutwo a matura maya matigithiire githomo mbere ya thukuru kuhingwo ni undu wa ithurano, na guoya wao ni namba ino kuongerereka riri mihango ya thukuru icokereirie. Wameweza kuwa affected sana kwa sababu in most cases watoto ndio wanachunganga wanyama. Kwa hivyo sasa kuna watoto wametorokea kwenda kulisha ng'ombe, na ambao wanaenda kulisha ng'ombe na mbuzi na ngamia ni kwa mbali. Kwa hivyo sasa unapata ya kwamba
kuna watoto walikuwa shule lakini tayari wameshatoka kwa shule, na kuna wengine pia kwa sababu ya hii kiangazi ama ukosefu ya chakula pia wanjaweza kupata wakati wa kwenda kwa shule kwa sababu ya shughuli ya nyumbani, na pia hiyo njaa inawafanya pia wasiwe na nguvu pia ya kwenda kwa shule. Family makiria magiri nyanya iria igunikite na uteithio wa gikundi giki maugite riu mahocetie mwihoko wao kuri andu a wendi mwega hamwe na uteithio wa thirikari niguo gutwarithia miturire yao na mbere. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ngatia wa Gathogo. Andũ arĩa makuĩte na angĩ anana magatigwo na nguraro kũrĩa matwarĩtwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ cia Baringo na Nakuru thutha wa mũtino kũhanĩka barabara-inĩ nene ya gũthiĩ Kabarnet thutha wa kũgũrũ kwa matatũ ĩmwe gũte mwerekera na kũgaragara. Mũnini wa cibũ wa sub-county ya Radat Dickson Gukuba agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde augĩte matatũ ĩyo ya T18 ĩrakuĩte arutwo arĩa maracokaga thukuru-inĩ itiganĩte cia kaunti ya Baringo. Kate Muthoni ena ũhoro makĩria. Itura-inĩ rĩa Radat kaunti-inĩ ya Baringo niho mutino ũyũ ũrahanĩkĩire thutha wa kũgũrũ kwa matatũ gũtũrĩkana gũtũme garagare. Kila mtu ako na usuni hapa sana. I think kama drivers wenzangu kama wangekuwa hapo wajionee wenyewe venye iko, I wish wangekimbia namna hiyo kabisa. Naomba sana wenye tumepoteza, naomba pole, lakini wawasi madriver wenzangu tunaenda pole pole. Dereva na mũrutwo ũmwe marerĩkana marakuire hau gũkũ na warutwo acio angĩ marakuĩtwo nĩ matatũ ĩno magĩtigwo na nguraro iria iratũmire matengerio thibitarĩ-inĩ itiganĩte ta Marigat, thibitarĩ nene ya Baringo na thibitarĩ nene ya Naikuru. So from what we heard, we were told there was a dire burst of the Nissan which rolled severally, which led to death of the driver. Died and one student on the spot. Tumekuwa na ajali mingi hapo. Tumepoteza watu wengi sana. Hapo especially Radat. Tumepoteza madriver wenzangu. Alafu sasa tunaona hapo wanafunzi tumepoteza. Kũringana na mũnini wa cibũ wa mwena wa Radat, ngari ĩyo ĩrakuĩte arutwo thukuru itiganĩte arĩa maracokagĩrĩria thukuru thutha wacio kũhingũrwo, na nĩkĩo mĩhang'o ya gũcarania na aciari a arutwo aya ĩrambĩrĩirio orio gũkũ nayo mĩhang'o ya ũthuthuria wa mũtino ũyũ ĩgĩthiaga na mbere. At most our students, almost all of them, and they were in critical condition. 2 were unconscious, and then around 10 to stable. So I referred 2 of them and then bring them to Baringo Referral Hospital. Aikari morĩtie matereba arĩa marahũthĩra barabara ĩyo makorwo na wĩbacĩrĩri amu ũyũ tiguo mũtino wa mbere kwĩyumĩria itũũra-inĩ rĩu rĩa Radat. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Aruti a wĩra kambuni-inĩ ya Royal Media Services nĩ manyitanĩire igongona-inĩ rĩa mathiko ma Leonard Oroo mwena wa Bonchari, Kisii, ũrĩa ũrarutaga wĩra wa kũrangĩra ceceni ya mĩtambo ya ũmemerekia mwena wa Narok. Oroo ũrĩa wakuire mũtino-inĩ wa barabara aririkanĩtwo ta mũndũ ũreheanĩte wĩra-inĩ wake kwa ihinda rĩa mĩaka 8 ĩrĩa akoretwo andĩkĩtwo kambuni-inĩ ya Royal Media Services. Atiga thutha mũtumia na ciana 7. I wish you were physically here with us, but that can never be. I hope you understand that I will give anything if I could to hold your hand. The next time we meet, I won't cry anymore. But love is what us to remain forever. And so will the teaching will give us. Keep watching over us. We will surely miss you, Dad. On his normal duty, Leonard showed a lot of interest and fascination in technical work, and whenever working teams were on site, this way he learned a lot, making him an extra supportive hand and a worthy resource to his colleagues. Family mwena wa Kibathi thĩinĩ wa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljororok ĩragirĩka ĩgĩethana na ithe wao wa ũkũrũ wa mĩaka 85 ũrĩa wagĩte kuma mũthenya wa Jumaine kiumia gĩkĩ. Family ya Wachira Mwega ĩkoretwo ĩkĩmwetha kũndũ gũtiganĩte thutha wake kwaga kũinũka mathaa ma hwaĩ-inĩ kuma ũrĩithi.
family na arata wa cira mwega yugĩte atĩ mũthuri ũcio aumagaririe mahiũ make ta mũtugo gũthiĩ kũrĩithia no gwakinya mathainĩ ma hwainĩ akĩaga gũcokania na mahiũ make. Mũthenya ũcio wa Jumaine agĩthiĩ wega nĩgetha akarĩithie no unfortunately hwainĩ ndacokire twakinyĩirio riboti ndanoka na amwe aitũ magĩũka mũthenya ũcio wa Tuesday hwainĩ nĩgetha magĩmũcarie. Kũringana na mwari Esther Nũngari nĩ atĩ mageria ma gwethana na ithe matirĩ maragĩa na maciaro, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ athuri a itũra rĩu rĩa Umoja One Kĩbathi itĩna inini kuma taũni ya Nyahururu. Tũrathiĩ na kũu mĩena ĩyo arĩithagia rũĩ-inĩ rwa Maguna na tũrathiũrũrũka na majirani nginya kũu mathanjĩ-inĩ na tũtinamuona. Ũguo kĩeha gitũ nĩ gũkorwo nĩ tũmwagĩte thikũ icio igĩrĩ na tũroria mũndũ ũngĩkorwo amuonete no atũhe riboti. Matarĩirie nguo iria ekĩrĩte mũthenya ũcio gũkũ magĩikĩrĩte na kũrĩ andũ a wendi mwega arĩa mangĩcemania nake kũmamenyithia ona kana kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ. Mĩaka yake nĩ ta 85 years na arekĩrĩte mũbuto mũirũ na shati ya beji na jacket ya black na ararĩ na gakobia ka kĩng'eti no ti kĩng'eti gĩa ici ciĩkagĩrwo nĩ andũ anini, kĩng'eti na kararĩ checked. Nĩ mũthenya ũthiaga inamĩrĩire na akoragwo na iburi moko athiaga inamĩrĩire nĩ ekagĩra ngobia nĩ akoragwo na ngobia. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo amuonete rĩ ndagĩtuĩre tũtige gũthumbũka kũmwetha. Oho maugĩte mũthuri ũcio nĩ mwaria na aragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ, Gĩthweri na Gĩthũngũ na ũguo nĩ mũndũ ũngĩhota kwĩyaria. Arĩa mangĩmuona ndahotaga gũthiĩ rĩngĩ arũgamĩte straight nĩ akoragwo ainamĩte mwĩrĩ wake kana ta ainamĩrĩire no nĩ ũkũrũ. Koguo niĩ no hoe andũ a wendi mwega mũndũ ũngĩmuona kana ũngĩmũigua harĩa arĩ please ithuĩ nĩtũkinyĩte mũico no nĩtũramenya mũico witũ tiho mũico wa Ngai. Koguo no hoe andũ matũteithie nĩgetha onekane. Borithi nĩ mekĩrĩte wĩira atĩ riboti ya kũra kwa Wachira Mwega nĩ ĩhũrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu na ĩngĩ ĩkandĩkithio ceceni-inĩ nini ya Kĩbathi gũgĩtuĩka mĩhang'o ya kũmũcaria nĩ yambĩkĩtwo. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha augĩte ũthuthuria wa kwenjera kĩhumo kĩa mwaki thukuru-inĩ wa imwana wa Kisumu nĩ wambĩkĩtwo na arĩa othe mekũgetanio na gĩko gĩkĩ nĩ megũtacũkĩrio ikinya rĩrũmu rĩa watho. Magoha arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa kũrĩa arugũrĩtie irathi cia gũthomerwo nĩ arutwo mũtaratara mwerũ wa gĩthomo kĩa CBC akiuga gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kĩa irathi nĩ irĩkĩte guothe bũrũri-inĩ. We are at 82%, which means we have less than 1,000 classrooms to complete. And it is a task that I'm very happy to say that we are going to complete because the task was basically for 3,500 classrooms. The majority of the 1,000 classrooms remaining are at either walling or roofing level. We are going to move with speed to ensure that they are completed latest by Friday next week or latest the other Monday. A number of counties have already completed 100%, starting with Nyeri, Mandera, Migori, and many others are at 97, going to 100. We have hiccups in Nairobi, and you can see here within the coast we have hiccups in Mombasa and Kwale, and then the big elephant is in Western. So we are going to work together to ensure that all the Kenyan children, irrespective of where they are, have this classrooms being done. So for this grade, the junior secondary school issue, let children select schools which are near their homes. Even with the old system, we had many children who are below age, who are underage. They went to all the schools and they performed extremely well. So let us not be
Family imwe mwena wa Gatundu ya Rugongo nĩ kũngũĩire kĩheo kĩa aciari ao gũkorwo maikaranĩtie hamwe makamerera nginya gũigana. Patrick Muthomi na Mary Waithera maugĩte gĩtugĩ kĩnene mũtũrĩre-inĩ wao nĩ kwĩhoka Ngai na kũrĩa irio cia kĩmerera. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Mũtĩ wa Maĩ Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ igongona rĩa gũkũngũĩra kĩrathimo gĩa Patrick Muthomi na Mary Waithera arĩa maikaranĩtie bamwe na kũrera ciana ciao marĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Tondũ ndingĩagire gũtonya-rĩ nyũmba ya Ngai-rĩ ndingĩrathimĩtwo. Kaũndũ karĩa atĩ andũ ethĩ-rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrega kũrũmia ũrĩa maretwo nĩ aciari maikare marũmĩtie kanitha o kũrĩa mũndũ angĩhota kanitha yothe maikare mamenyete Ngai tondũ Ngai ũrĩa warehirie andũ-rĩ ndamatiganagĩria. Muthomi na Waithera maugĩte kwĩboka Ngai na kũrĩa irio cia kĩmerera nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũrĩte ũmanyitĩrĩire o nginya magakinya bau makinyĩte. Na marigũ na ngwacĩ na ndũma icio nĩcio irio citũ. Inyuĩ mũragĩthiĩ kũrĩa cebecebe-rĩ ithuĩ kĩndũ kĩrũme nĩ marigũ na ndũma. Jane Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 50 na ũrĩa nĩ kĩbinganda kĩa aya erĩ augĩte nĩ mathomete ithomo cia mwanya kuma kũrĩ aciari ao ta kũiguanĩra tha na kũgĩa na mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Angĩkorwo niĩ ndĩ Muthoni nĩngenda kũrathimwo nĩ ciana iria niĩ Ngai ahete, ũguo no nginya ingĩgĩa na rita rĩa kũnyita itemi rĩa kũikara na aciari akwa, kwaga kũmaiguithia ũru ngoro na makĩria kũmomĩrĩria ona makĩria kũmonaga tarĩ nona ũrĩa njiarĩte ciana ciakwa ngĩkorwo ndingĩenda mwana wakwa njokerie-rĩ ona ni ndingĩenda gũcokeria mũciari wakwa. Cokera Ngai ngatho nĩ matukũ macio atũhete na guka tondũ andũ nĩ maciaragwo makagũkora maguka mao na macũcũ mao, no niĩ ndĩrakorire cũcũ na ndĩrakora guka na ngĩmakora marĩ akũrũ na rĩu marĩ akũrũ, koguo nĩ kĩrathimo gũkorwo na aciari ta acio akũrũ. Ona gũkĩrĩ ũguo andũ ethĩ nĩ morĩtio kuoya mathomo kuma kũrĩ aciari ao na andũ arĩa maikangĩtie mĩaka nĩguo kũmenya thiri ya mũtũrĩre iria ũtangĩmĩona mabuku-inĩ. Mũndũ ndamenyaga bata wa mũciari nginya rĩrĩa mũhunjia karũgama mwena-inĩ wa kaburi erwo ũkaimũikie tĩri ainũka nĩguo amenyaga thĩna. Mamenye ũũ onao nĩ aciari na mũthenya kĩrĩa marahanda nĩ mbegũ makagetha. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya Rugongo kaunti-inĩ ya Meru morĩtie President Mũthure William Ruto ndakariganĩrwo nĩ kaunti ĩyo arĩkia kuoya mathaga ma wathani wa bũrũri. Aikari aya maugĩte mararĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra ngumo ya Ruto nĩ yahunja kona ciothe cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Imenti na marathaitha aikari kwĩyumĩria na njĩra nene na gwĩkĩria Ruto kura. Aikari marenda kuona mĩbango ya ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩu ona mĩeke ya mawĩra ma thirikari nene kuri aikari na atongoria a mwena ũcio. Your Excellency sir, hatuja kuwa na mpango wa kando na hakuna wakati Meru tutakuwa na mpango ya kando, hata kama tunapigwa, hata kama serikali imeingilia, hata kama wameleta machifu campaign, tumesimama na wewe kindete na tunataka kusema Your Excellency sir, Meru ni sehemu yako, ni sehemu ya bedroom yako, na unaposhughulikia wengine tuweke mahali unaweka watoto wako. Wamama wamechaguliwa na tumeona ni kama hiyo nafasi tulikuwa tunapigania ya 50% ya wamama imeanza kukuja. Tunakuomba uwashike mkono, mfanye kazi na wao, na ninataka kutoa mwito wa mama wenye wamepata nafasi ya kuongoza. Endeni mfanye kazi, ndio hiyo mwaka ingine wa mama wengine wapewe nafasi sababu ya ile kazi mmefanya. Tungetaka kuambia opposition leader Raila Amolo Odinga, pia wewe ni Mkenya na wewe ni mtoto wetu pia. Tunakuomba tafadhali respect decision ya Wakenya.
tunakuomba, watu walipiga kura kwa wingi kwenu, kwetu, Kenya mzima, na wakaamua ni William Ruto. Tafadhali, kama uko na huruma na Wakenya, stepia hiyo mambo na ukae kando na upe Ruto nafasi ya kufanyia Wanakenya kazi.